Katutu munasemaje? Harambee! Icera ria atongoria a mũng'ethanĩro kaunti-inĩ ya Kitui rĩambĩrĩirie itũũra-inĩ rĩa Katutu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitui ya ithũĩro kũrĩa mahungurĩte matũũra kĩhĩri. Atongoria aya moigĩte mĩrũrũngano ya mũthĩ wa kerĩ ya gũtetia thogora wa maguta bũrũri-inĩ ndĩretĩtio nĩ mũng'ethanĩro, ĩndĩ nĩ marĩire mĩrũrũngano yao ĩrĩa moigĩte nĩ kũinainia utongoria wa President Ruto. Nimeona gazeti ya Kasongo inaandika ati jana kulikuwa maandamano, Rigiji, Kalonzo hawakuonekana. Sisi bado tangaza maandamano. Mlisikia tukitangaza? Sisi tunapanga maandamano. Na ile maandamano tunapanga sio ile Kasongo amezoea. Ati ya siku mbili watu wanarudi. Na wajue the mother of all demonstrations will be on the 25th of June mwaka huu. Kuadhimisha ile siku Ruto aliamulisha watoto wa Kenya wauawe. Rigathi oigĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũtabanio nĩ mũng'ethanĩro ĩgũkuruhania andũ othe na atongoria arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ na ĩkũrongoreria maũndũ kĩhĩri to thogora wa maguta tu. Walimu wamehangaika. Teachers are great professionals. Now when they are being humiliated, they are being embarrassed. Ati wakienda hospitali hawezi pata matibabu. Wanaambiwa watafute pesa waongeze. Alafu Duale anasema ati SHA inafanya kazi. Mimi nataka kuambia walimu ya Kenya, tafadhalini mjiokoe. Hakuna mtu mwingine anaweza kusaidia nyinyi. Ni nyinyi wenyewe mtaambia wakubwa wenu watoke SHA. Wasipotoka SHA mwenda mgomo. Atongoria aya makindĩrĩte no mũhaka mateta ma mũingĩ mahingio na gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ metha-inĩ na President Ruto kũnina mĩrũrũngano. Wewe ulizoea Raila anafanya maandamano, unaita yeye, unamwingisha kwa serikali, maandamano inaisha. Ile itakuja hakuna mtu utaita atuingize kwa serikali. Ile maandamano inakuja, the demands we make will be met. Ikireka-inĩ o rĩu nĩ makomithĩtie komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ kwaga gũtangĩkĩra mateta marĩa mamũrĩkĩte hamwe na mawandĩkithia wa kura na ũheani wa ibandĩ kũrĩ andũ marekũĩrwo ti raiya a Kenya. You cannot keep quiet when people are raising issues. Every day IEBC just issues a statement. We don't want a statement. We want a meeting, a multi-stakeholder meeting involving all parties, all stakeholders in electoral matters. So we are demanding that IEBC takes remedial measures to stop this illegal voter registration ya non-Kenyans. Na waangalie mambo ambayo raise as matters of concern ya double registration. Oho nĩ makomithĩtie mĩario ya President arĩ bũrũri-inĩ wa Italy kũrĩa araugire a Kenya aingĩ ti endi bũrũri na makoretwo magĩtambia ndeto cia mũhuhu nenda-inĩ. Sasa nimemwona Italy analia, msiangalie mambo ya mtandao, watu ya mtandao muendelee, Kasongo is feeling the heat. He is crying in Italy ati wasikize mtandao. Hii mtandao ndio dawa ya Kasongo, muendelee kuinject na kumwanika. Mũthĩ wa kana gĩkundi gĩkĩ kĩa atongoria a mũng'ethanĩro gĩtanyĩtwo kũhungura matũũra ma Kitui ya gatagatĩ, Kitui ya mũhuro hamwe na Kitui ruro. Kazi ziwapendane wasipendane. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Baitu mwaseo.